President Uhuru Kenyatta ni atongoretie bururi gucakaya gikuo kia John de Mathew kuria mutamburite ta njamba ya nyimbo cia unduire wa Gikuyu iria cihutitie bururi na njira nene. Oho President akauga bururi ni worirwo ni muini njorua uria nyimbo ciake cihoire motaro na akendekithiria family ya de Mathew umiriru ihinda-ini riri. Munini wa President Ndagitari William Ruto ndumiriri-ini yake kuri family arata na bururi augite de Mathew ni arahotete gukuria iheo cia aini aingi makiria aria marari rungu rwake. Nake mutongoria wa ODM Raila Odinga augite nyimbo cia de Mathew irari na motaro ma guthara mbeu njithi unyui-ini wa njohi cia ibango na wini wake urari wa gikiro kia iguru. Gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria akauga ati ni oritwo ni murata wa hakuhi uria kaingi uramuteithagia gutua matua makonainie no tungata wa muingi. Na twauga ni tuguteithania nake tuone ati ni twateithia family ya John tondu John aroikaine muno guku Gatanga na toria tuga cash crop ya guku Gatanga thonti kahua kana maca ni rwimbo. Nake mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege akauga gutire mundu utaukagwo ni gikuo kia mundu mwega nowe arikia gukua gutire ruo kana kieha kimumaga thutha. Sekta ya wini kugerera kiama kiria kiunganagia mbeca cia aini PRISK kiugite gikuo kia de Mathew ni igutha inene kuri sekta ya wini guku bururi-ini. Uini wake urari wa ciugo thuranire cia motaro wendo na aria marataukagirwo makiria makiwita urathi. Maya mothe nimo magutuma ritwa na ngumo ya John de Mathew iture muoyo. Ngiribotera Inooro TV, getwa Karo Kenyugo Mwaura.